Gikundi giki kirauga mbunge ya kaunti ya Murang'a ni agararirwo mihango-ini ino amwirwa-ini ria thirikari ya kaunti kuri WASREB ria kuhoya kumurikwo weru kwa mihaka iyo riandikirwo ni minista wa mai Murang'a mbunge ya Murang'a itakuruhanitio. Assembly itu ya Murang'a ri ni agirwo gucis this matter to ni matter of public interest ma discuss na matwe forward to ni maturugamirire they are elected leaders gutiri to shomariti ko tukona atirire maundu maya mothe mekitwo mugaru na watho na ona kabuni ya Moswasco tutionete matua ma bodi ya kabuni yo kuga ati ni mare metu gutwe mai. Ni kumana na uguo gikundi giki kirauga uu ni wagarari wa watho na uguo maumirira ma mawoni maria maroyo maya kwaga gwitikirika kiwatho. Egyo gweka ko ne ndu metagwo assembly yandikire WASREB yuke ithikiririe maoni mandu muikari wa Maragwa na makiria muno nginda na kurutagwo kabiti na kurutagwo icagaki na keno egi gukorwo kuria aikarite notice yake athikiririo one on one na utaingi aikari miena ngurani ya wodi icio inya aria twaritie nao gikundi giki no kirutite mahitia njira iria irahuthika kuoya mawoni ma muingi. Miru nyitani hakwa ndio imeru ndio muthomu maito wakwa ti muthomu ena mai aranjure nyamu ino ni ndu kamurona ndiramemenya githugu kira kiandikitwo hau ona ndingihota gugitaura gukiuga atiriri ni twihariirie kumururuka na kuga ciigana ni ciigana na igoti ria mundu wa Murang'a South no nginya riteithie muikari wa Murang'a South. Andu wona matherete uguo muthi ni mai ma mbura tutirona mai guko ni mai ma mbura matumite tutherio tutigatuike ri mai tureheirwo kuria gwitu koguo no njugi atiriri tukite haha tukiuga atiriri tutigirwo kabuni itu ya Moswasco ituike ya gutukinyiria mai mothe kenda wa 10 gikundi giki kiroria WASREB kwamba kweheria notithi iyo ya uthurimi wa mihaka wodi-ini icio inya. Icira manyime mugaru na watho na mo akia kweheria notithi iyo ri mo act on based on that ri tuwecama ni igoti-ini tondu at least ithuĩ twĩ haki citũ we know our rights na nĩtũgũtetera kĩhoto kĩa mũikari wothe wa Murang'a South. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.